Muruthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwihigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku. Na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami, na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens, ndagĩka 5 kuma bara ya Rami, ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School iliyo haha Rugito. Brotishi nĩ cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash, ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200, na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ukawĩgũrĩre rĩu wakĩũrigania na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na Barothi kũgerera 0798008008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710550894. Side Point Properties Limited, ukawĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe mũrata ũrĩa wanjaragĩria. Andũ a thĩ maikarĩte ũngiririba-inĩ, no ndanjia gwĩtwara makĩanjia mataro. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakiritaga ndĩ werũ-inĩ, Ngai nowe mũrata ũrĩa wanjaragĩria. Andũ a thĩ maikarĩte ũngiririba-inĩ, no ndanjia gwĩtwara makĩanjia mataro. Ndirenda ndeto arata kwanjũĩ atĩrĩrĩ, ndĩrarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara. Ndirenda kũigua cũcũ wĩraga andũ atĩrĩrĩ, hoya kĩbarĩ gĩaku wĩtware, hoya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Ũtukũ gatagatĩ ndagurumũkaga nĩ iroto, tondũ nĩguo ndamenyerete kũrora. Mũcio wa ngũthagũthaga ngakora no icanjama na thĩna wakwa. Ũtukũ gatagatĩ ndagurumũkaga nĩ iroto, tondũ nĩguo ndamenyerete kũrora.
Ucio wa guthaga ngakora no isajamana thina wakwa ndirenda ndeto arata kwa njui atiriri ndirarekio njerora riu nindiretwara ndirenda kuigua cucio wiraga ndu atiriri oya kibari giaku witware oya kibari giaku witware Jehova Ngai wamenire niki nĩ ciũria ndoragia ndathiĩ ngwatanĩro maũira makĩrutwo ũrĩa Ngai ekĩte ndonaga tarĩ nĩ andũ marathirĩkia Jehova Ngai wamenire niki nĩ ciũria ndoragia ndathiĩ ngwatanĩro maũira makĩrutwo ũrĩa Ngai ekĩte ndonaga tarĩ nĩ andũ marathirĩkia ndirenda ndeto arata kwa njui atiriri ndirarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara ndirenda kuigua cucio wĩraga ndu atiriri oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware Baba wi mwega nduingatanaga gwaku muciĩ no nĩ ngũriũkia ũriũkagia mwĩhoko rĩngĩ nĩguo arĩa marĩ kũraihu nawe moke ota gĩthukĩ kĩiguĩte mũnungo wa maĩ Baba wi mwega nduingatanaga gwaku muciĩ no nĩ ngũriũkia ũriũkagia mwĩhoko rĩngĩ nĩguo arĩa marĩ kũraihu nawe moke ota gĩthukĩ kĩiguĩte mũnungo wa maĩ ndirenda ndeto arata kwa njui atiriri ndirarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara ndirenda kuigua cucio wĩraga ndu atiriri oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware nĩgũte ndateire mũtũrĩre wakwa ngĩtua itua rĩa gũtũra torĩa wendaga nĩ tondũ ndiarĩ na gĩkeno gĩakwa ndageria mothe matuĩkaga mũtino nĩgũte ndateire mũtũrĩre wakwa ngĩtua itua rĩa gũtũra torĩa wendaga nĩ tondũ ndiarĩ na gĩkeno gĩakwa ndageria mothe matuĩkaga mũtino ndirenda ndeto arata kwa njui atiriri ndirarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara ndirenda kuigua cucio wĩraga ndu atiriri oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware ndirenda ndeto arata kwa njui atiriri ndirarĩkio njerora rĩu nĩndĩretwara ndirenda kuigua cucio wĩraga ndu atiriri oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware Thank you so much. Etagwo Njerũ Thĩga. Barokero etagwo Kĩbarĩ. Rwajokia matuko maigana ona ndĩ radio-inĩ. Ndaingĩraga thaa 11 tabarĩa yetagwo kũinĩkĩrĩria. Rĩu no menya after gũthaka advance na kĩgĩ rĩu nĩ hĩndĩ ingĩingĩra ũguo ndaingĩra by the way. Koguo etagwo Njerũ Thĩga. Barokero etagwo Kĩbarĩ. Tukinyĩria thaa cigana? Thaa 11:24 nĩguo? Yes. Karibu sana mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV. Good afternoon, good morning, good evening, good
iria yothe ugikorwo nayo kana ni utuko karibu sana ndake na muno makiria ni njui kuri angi marokira tha ici kuri mathie toro kuri angiona matire mararahuka kindu thinashara oguo thaa 11 cia rucini guku Kenya ni 11:24 andu aria mari kuria party imwe cia Europe na Asia Asia tuko tutigainte kumwe na difference ya mathaa 4 mathaa 5 no ni kuri andu makoragwo kuri Germany na UK tutiganite na mathaa kindu meri uguo South Africa tuko tutiganite na mathaa meri andu akuria Middle East acio mathaa maitu ni matwaranaga wega ungemoria thaa cia kona cia guku kuigwa cia hamwe na kuria China Asia yes riu haria hothe no US ni guko kuhanda fani angioka igwo twina difference ya mathaa 8 angi ndungihota ku understand uria guthiaga thino no Ngai ni mwehokeku ona mabururi macio mo ni iguaga ati baruthi no amenye turacokiri thaa rimwe thutha undu ucio undiaga kiongo tau mungicokira thaa thutha ati Ngai ni amwene mathaa maya mukinyitha ati ithaa inyu muricokia thutha na maita maingi ni njui mucokagia mathaa macio hindi ya winter kiciriria anyway karibu sana haria hothe uri ucio waina ni njeru thiga no he kibungo kindangaga muno kiwe ina ati Jehova Ngai wamenire niki Jehova Ngai wamenire niki ni ciugo ndoragia ndathie ngwataniro mawira ma andu aria angi makirutwo we amaroraga kona hai nita no ndikanu wathi kanitha-ini ugakora andu makiruta mawira ukarigwo Ngai amenire kaka ni ukinya handu ukarigwo kuruta wira uriku karigwo therera ma magutiri undu anjikire no Ngai ni mwehokeku maundu-ini mothe Gladys Maina Geithika Regina David Blessed Lucy Gathoni Tabitha Karaoke Joyce Magere Hena Priscilla Mary Wagoi Dungore chone damuna damare skura asante Tabitha Karaoke asanteni sana diwe kana we mwirori wana kinya handu karigwo no wiro uriku ngiruta ugakinya handu haria mbere muko na andu othe ni mokira hindi ya mawira we ogirite wagari gwicirie niki Ngai angikire igira andu aya last time ndamerete ni ndire mukenu ni uko ajigite ndi muoyo ukona no njokeririe uguo for now tondu ndirona ka uti hau kundi muoyo anyway muini ucio gwitwo Njeru Thiga arathimwo muno makiri Njeru Thiga ni my uncle by the way is my uncle na Ngai no thiete na mbere na kumwika wega ari kuria India no aragithie na mbere na gukirigitwo ni undu wa tumor area irakiri ndaini yake ni yarutirwo and I hope and believe that very soon ni gucoka guko Kenya akirutaga wira ati wa Ngai ndamumenete koguo mundu gwitwo Gladys Maina oguo niguo kuri guku mathaa makoragwo mari ngurani states ngurani okay na ni nguka ku one of these fine days Trump atiga kuigagati tundu thiciara kana mwaki taude aroraga he mabururi maraerirwo matikomba ku apply visa ringi maragwetwo ndiragari gwetha Kenya ndiragire Kenya uramenya ni ku ndiramenya Kenya tanagwetwo muginya hakuru hena relationship njega gatagate ga bururi witu na US mu relationship ndramekuwa muno yo relationship ndiramionera itini ni wakoro doubting Thomas ndiramionera itini mu relationship mukajera okoro-ini Kenya ratigirwa kije Tanzania ragwetu kije Uganda kije South Africa kije Sudan kije Somalia Kenya ratigwo ngwe ihikaretie ni hub kahito ni maramenyaga ndienda ku apply ne hidari yaku anyway Eunice Muthoni Geithika wikuria Saudi Arabia asante sana Winnie Mulandi nimesalimika mambo niko poa nire mundu mukenu muno wakiria no muthi ndoka show ndehubete kindu kihana thuti tondu tio nariganisha kore thuti na kore riganisha ndakigaje kira riganisha ici ciakwa sikihana thuti mwaya kunjigua what a coincidence na by the way dio nikigatuma tuhananie thuti no tutingikihanania wira
Tariu Januari yakwira gutwara atia we bethini no tukage haho-ini tugeka show ai radio-ini Eni. Januari yakwira gutwara atia njigwe kana tukuhanania wira na waria ma ko ni gutindikite uge nyemu ino ndindwarite wega ii tondu he undu riwa rirakana riga gukora toro We. riga kumulika uguo wi toro batire video hinge murango tondu ni nginya na mathara uriroka mbere ya thaa imwe no It's true. itibatie kumulika mbere ya thaa imwe tondu riri Naigererio wari rakiara nginya ukarigo ugu ni kwanja rirathamire mwena uria riraumaga niki riuke haria riramulika ndi toro no etha inyanya we tatiga nie Januari yakwa no njuge kwina nie ndindikite hanini ni gutindikite nyamu ndiramwira Ngai andu a Ngai nyamu ni rathiite ngihanania mawira ni ndikwenda ku confess njuge ni ndindikite icio nicio ciuga ciake ni by the way ndi andu arauru ndi andu arauru no ndikuga tore kwiragwo ati ona gwikuruga ni kwega na ndikuhuthira wira waku as well for now reke akeja tarara njigua andu uria mekuga inyue Januari iramutwara atia andu a Ngai Ngai no mwehokeku so ni ndi mwega muno makiria na ndirehoka muri andu arathime muno makiria ngeithia murori wa Barothi wa Thayo TV o ngeithi tu muriega eroreri a Barothi TV na thiini wa watho wa media gugutiri kindu ta eroreri ni mwiroreri okay muriega mwiroreri Asa. Wi mwega mwiroreri ti muriega mwiroreri okay repeat again you are a strict teacher okay ati muriega mwiroreri ati muriega mwiroreri ni mundu murageithia muriega muriega mwiroreri muriega eroreri are you listening at yourself okay repeat muriega repeat again wi mwega mwiroreri wi mwega mwiroreri chokera ugo rege mwiroreri no ageithio tugithomithio radio-ini ri ndubatie kwa assume ati ni urathikiririo ni andu aingi address one person ona muhunjia kihunjia okaga gwetha ngoro emwe ti andu aingi imwe eyo mwana mweko muri 10 murethwo individually koguo ona mweko ni andu 1000 marerorera ni mwiroreri wewe niwe ndiraririe ona okiro ya TV nduona mundu cio thari yarorete mpenzi mtazamaji exactly auga mpenzi mtazamaji ti wapenzi watazamaji wewe mundu akiwa wapenzi watazamaji ucio thiete journalism school anyway magithie ni gethao kimere marito maku aya uriega mwiroreri kaito igatia Barothi thie na mbere no turanda cukuru ici no nyingĩ rĩu ciĩ imwe ciarĩ na ngurubu tacokera rĩngĩ ndiracokera cokera ũria kĩrĩa mwĩroreri agũteithie tacokera rĩa mũico kĩrĩ mwaka mwerũ nĩkĩ weta mageithio ũrĩa wanyita aya wĩ mwega mwĩroreri good thiĩ na mbere amarĩtwa njĩtagwo Rosemary na ndĩrenda ndĩ mũkenu gũkorwo haha mwaka ũyũ mwerũ na Ngai nĩatũteithĩtie gũkinya haha ũmũthĩ kwĩ tarĩki 21st of January ti kaũndũ ga kawaida it's something I'm grateful to God all right no githio nĩ Penin Njoroge Joy Esther aruga muriega atangathi toithika njina David gaithika Lois Tabekemingi riu ri andu akai twina kadiru haha we have a very nice deal to ni turenda mwake we have a very nice deal tondu ni CEO wa Site Point Properties Limited twina na haha deal ino imagine
turenda urute deposit ya 1,000 peke yake kiria turakuhe kiria tugukwenderia turenda urute deposit ya 1,000 koguo andika handu deposit ya 1,000 no andika handu deposit ya 1,000 oguo tu tutie na maundu maingi by the tuaka gukwira turenda urute deposit ya 1,000 because we want to make sure mundu wothe utwiroragira ni own handu angihota gwita hake. Are we in agreement? Yes, we are. And na nikwenda CEO handu kari tuhie ngoro muno. We want to start a journey na mundu urenda gwaka. Yes. Tuiguithanaria. Turenda kwambiriria thabari na mundu urenda gwaka. Yes. No ihana ne enda gwaka guoko iguru. Ndimwe tugwika. Mundu wi haha na ne arenda gwaka mwaka uyu. Kama uko hapa na unataka kujenga hii mwaka, inua mkono juu. We want to give you a very sweetest deal. Yeah. Kama uko hapa na unapanga kujenga, inua mkono wako nione. Mugato timoteithagia. We want to make sure that as we start this year, we have something that andu aria mari fasting to nijue kanitha nyingi ciena ihinda riri ya fasting ria kwenyerekia. Ako ni wiharirie gwaka. Then Rosemary will walk with you. Kathabari kahuthu muno makiria tunokorwo hi ni urarituhirwo na ni urarigwo kwa ruthu gucoka wikarete turenda wambiririe kathabari kahuthu na Rosemary nigetha wake no andu eri marenda gwaka mwaka uyu wenda kuga andu aya angi othe ni makite na andu atatu so far atatu ni maenda hena mundu ungi urenda gwaka mwaka uyu. We want to give you a very sweetest deal. Dear Rosemary, you have to sit down now. Gutariria to gwika andu aya tondu no andu aya ni akwa no nginya twethe method uria mangiteithika na turenda andu make aiko wi hana ndwakite na ni urabanga gwaka na ni urenda kuigua ndiru iyo oya guoko iguru ndimwe atugwika no wandika handu deposit ciringi 1,000 na andu Ngai tugithiaga na mbere ndirenda kumwira ati Ngai ndakuhoya ohe andu aku 1,000 each. Thank you so much. No menye tondu wa guidu ngurejo ndiramenya no kwa we fasting. Mahoe macio marathi straight. We nyaraketie. We imete ru. Oigua nginya we na breakthrough. Riu koguo ndina andu aigana 1 2 3 4 5 6. Ndina andu atandatu. Wow. Riu ri ni twagithika mundu witwo Veronica wa Maitha muthikiririe na muthikiririe wega munasikia toro ni ngwenda andu megwatire Ruiru. Yes. Na ni ngwenda andu megwatire Ruiru na kindu gitagwo lipa mdogo na turambia na ciringi 1,000 na msikize kwa makini. Rosemary ni muiretu ti mutumia muiretu munini muno makiria and she's a CEO and ramurire atiriri. The only way we can be able to work with these people, it is by having an agreement yoria tungihota guteithia andu na guteithia andu a Kenya ri of course ti kumateithia ti direct ni kumateithia na kuhota kumahe kindu gitagwo a very sweet payment plan. Ni twanyitana tondu he mugunda wi haha Ruiru wa 50 by 100 in size. Ruiru constituency ni nene muno makiria and then Ruiru East thutha wa Kamakis handu hega muno hetagwo Mwalimu Farm, a very nice place. Na tuli project hiyo nitwendetie na turendagia na thogora tofauti. Thogora wa mwaka mweru ni muhure ndari ni muhure ndari jenjaja ni mathabu areka ri aba wigirire seta kigina kia 1,000 handu akwo ni urenda gwaka tukuone uria gwika. So mugunda ucio nitwendetie 50%, but there Rosemary, listen, this 50% yetigarite ri reke twarie na andu ayakwa turetagia deposit ya 200 manapana watch, let's work with 100,000 then we walk a journey tutareke ngure Rosemary he mundu we willing kuingira thini wa project ino ona ringi ndangihota kuriha cash but the installment package ni kumuteithia kuhota gutiririo kahora mugunda ucio ri turendagia milioni 1 na 1,000 na iyo ni installment cash turendagia milioni 1 na 240. Riu ndamwira let's work with 1.1 million icio itigarite na 1.2 million installment. Ni twanyitana mundu uyu wa cash ri uramwetagia na mieri 100
3 months. Riu mundu wa cash ndekũrĩhana mĩeri 3. Ĩhĩ ndekũrĩhana mĩeri 3. No. Mundu ũcio rĩ nĩ atũhũrĩre thimũ. Yes. Okay, inbox atwire parothi woi ni ndi wa kashi kamutangi nyongerera wiki 2 kana mweri umwe. Yes. Ngoro ndarikia kuriha kashi iyo. We shall listen to you. Nitwanyitana? Yes. Munanielewa vizuri? Kabisa. Deposit nayo ri twahura ndari handu ha 200 ni 100 Are we together? Yes. Tondu ni turenda mwaka wa 2026 na tareke ngwire mundu wothe wendaga gwaka no nginya hote gukinyukia ikinya na ikinya ria mbere nĩ rĩa kwamba kũgũra harĩa ngĩaka. Nĩ twanyitana wega. Andũ a Ngai Mwalimu Farm ĩrũirũ constituency Ruiru East ndagĩka 15-17 tondũ kuma Quickmart ya Rwai gũthiĩ Mwalimu Farm it's a distance ga 15 minutes harĩa hena rami. Corrugation nĩ ndagĩka ta 3 kana 2. Koguo we are talking of handũ ona tũhehera for 18 minutes kuma Rwai town hau he Quickmart. Can you imagine ari angi magiaka uikaro onawe turenda mwaka uyu thabarĩ yaku ya gwaka ikwambĩrĩrio na thabarĩ ya ciringi 100 because anytime anikwenda twitekanĩria haha one ya Ngai nĩ ũkũruta 100 you have a very sweet journey ya kwambĩrĩria thaa ici na tareke ngwĩre rimwe na rimwe nĩ ithuĩ tũtũmaga Ngai ndakaingĩrĩre maũndũ tondũ ndwendaga kwambĩrĩria niĩ ndĩrenda twambĩrĩrie na thabarĩ ya wĩtĩkio. Andũ aingĩ me fasting. Na fasting rĩ nĩ mũrathomithio ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio. Ona arĩa me mwena ũyũ ũngĩ arĩa tũngĩũĩ no kahe mũndũ wakĩrorera haha twĩ fasting hamwe na Reverend Kefas. Of course I know you know atĩ twĩna fasting ya thikũ 21. I think we are on Monday 10. Rũciũ nĩ day 11. He topic tũrathomithirio gacagaca-inĩ okuu gatagatĩ ĩgiĩ gwĩtĩkia. Faith. Ndonyitana wĩtĩkio. Nuona waigĩrĩra 100 na wĩtĩkio. Believe you me, mwaka ũyũ ndũgũthira ũtarĩkĩtie kũrĩha. That is number 1. And number 2, focus ndĩrenda gwaka no nginya nyambĩrĩrie na kĩ na kũgũra kĩa. Nĩ twanyita na tondũ Rosemary haha rĩ ndikuona ta mũngĩhĩtania na Rosemary nĩ kũcerithĩria mbeca wiki 2. Hapana. Tamaka ndikuona ta mũngĩhĩtania nake mami witũ kana baba witũ ndikuona ta mũngĩhĩtania na Rosemary nĩ gũcerithĩria mbeca ciake na wiki 2 kana ona wiki 3. You just need to call her Rosemary kairĩtu gaitũ mweri ũyũ nĩ ndatindĩkwo mũno next month ngaci tũmaciĩ double. Yes. It is very much okay. Exactly. Just 100k anza safari nguoni ũrĩa tũgwaka mwaka ũtũrerirwo gwitũ tũrerirwo nĩ wa kwararama. Okay. Kũngĩkorwo divine multiplication. Yes. Divine explore, divine yangaki kwararama akũngĩmarerwo nĩ gũtuĩka fruitful. Nĩ tũranyitana. So ndũgũtuĩka fruitful te kũgeria. Na reke ndĩmwĩre the reason as to why andũ aingĩ matũraga message yo yarekererio 31st yaga kũmateithia it is because they never make a step ya gukinyira kiugo kĩrĩa kĩagwetirwo. Gwakinya December ko gatĩrĩ rĩu ningĩ marenda kuga ũrĩa magwetire last year ũgũtũra ugaga ũguo. Ndĩrenda twambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Rosemary na ndĩramwĩrire you have to listen to me because these are my people. No nginya ndĩmũtetere andũ aitũ 100 nĩcio igũkũrithia ngari ĩno yaku. Na mjua tondu ni project ya mbere ya Site Point Properties Limited. Rosemary ukue mpole tukupange. Okay. Mwanyitha? Yes. Ukue mpole tukupange. Sawa sawa? Kabisa. Ndikana iguti tondu mundu ni acerithĩria mbeca ati ni wa mutunya buroti. Asa. Nwanyita? Ati tondu mundu anahota kuriha installment ya mĩeri 6 ati Rosemary ati ni wa mutu no amwira riu ri mundu wa Ngai mĩeri 6 ni athira ndurihite buroti urekene mundu ngi. Please. Neguo tondu andu aya ni yakwa na ni no nyende andu aya mahote kwigwatira buroti mwaka uyu ndira muregwatira kia hinya. Amen. Ndungituika turoka tugathomithio topic ya wĩtĩkio tugathomithio topic ya declaration. I mean oro wigie ko declare. You just need to have few declarations cia kuga atiriri mwaka uyu ngũgũra buroti na mwaka uyu ngwambĩrĩria gwaka. Yes. Ngai nĩ aigua. No anyita. It is from your mouth to God's ears. That's anyita. But you have to declare.
that ni ngwambĩrĩria buroti yo barothi ndena ngirigana nĩ ngũigĩrĩra kũkũ ngai nĩ ekũingĩrĩra most of tũindo tũrĩa ndanagũra nyumaga na kĩndũ kĩa mbere gĩa kũndikĩrĩa maita maingĩ na tigũkorwo na mbeca. By the way, mũndũ wothe wĩna deposit haha kĩu nĩ gĩtonga. Mũndũ wĩna deposit ngai akĩenda gũkorwo na kĩndũ gĩa kwambia ũragio nĩkĩ wĩna kĩo no ingĩrigana nĩkĩ wĩna kĩo mwĩroreri nĩkĩ wĩna kĩo tũtanyitana nĩkĩ wĩna kĩo. Are you getting my point? Yes. Taheana namba yaku ya thimũ. Namba yako ya thimũ nĩ 0710 55 08 94. Mecokere rĩngĩ na producer twĩkĩre hau screen-inĩ 0710 55 08 94. That's my phone number. Andũ a Ngai ngita ya Daudi nĩyo yaingatithirie ngoma gwa Saũlũ. Tiga nĩ ngita ĩyo nĩkĩ wĩnyitĩire nĩ ngita. Ngita nĩ ciringi 100,000. Icio nĩcio ikũingatokĩa na kwaga gwaka gwaku mũciĩ. Are you getting my point? Ũthikĩrĩrie icio ĩno no ũthikĩrĩrie wega. You have to stand na uge mwaka ũyũ nĩ ngũgũra buroti ĩyo na nĩ ngũhota. Yes. Tũ nĩ tũrenda wake mũciĩ. Ndũgũtũra ũtakĩte mũndũ witũ. Noga gũkombora. Mũini wa rwĩmbo aroigire nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga. Onogio nĩ thĩna. Ũkĩra uge nimechoka. Ndikũrĩa thĩna rĩngĩ. Ũkĩra uge nĩ ndanoga nĩ gũkombora. Nimechoka nĩ ndokĩra rĩu. Ngũigĩrĩra 100,000 na njĩre Ngai andongorie kũrĩa tũkaimanĩrĩria nake. Ũndũ ũmwe njũĩ na Ngai witũ. Ndeyugithagia. Nuona warahũka na uge ngũma nawe na nĩ ngũrĩkia thabarĩ ĩno. Ahũra mũhũri. Ona ndũmenya. Okay, waiga kũma nani Waiga nĩ tũgũthiĩ nawe rũgendo Ngai athia ĩkĩrĩte stamp. No ũngiuga Prothi ĩyo ndiona ngĩrĩkia. Okay, ahũra mũhũri ũngĩ ndĩrona ũkĩrĩkia sawa. Kana ũkaiga atĩrĩ thĩna 100,000 reke ciambe cikinye ta 500,000. Hakũrũ kwĩ mbeca ikoragwo ciĩ ndoge nĩ cia mĩgũnda andũ a Ngai. Ati barothi ndena ngiri na ite haha nduketere next week njokere ngiri 10 ndĩmũtũmĩre cigana toma icio na ite 10 nĩ ũgatũma next week nona wa gũcitũma ũkaoke rũhuhũkanio niĩ ndimenyaga kũrĩa kiumaga mwana akaingatwo tamakama ũkona ũi barothi rĩu rĩ citigarĩte ite ndeteire nyongere 10 rĩu citigarĩte ite toma nĩ araingatirwo ndikiũĩ tondũ ngũmahe ũndũ ũmwe kĩte Ngomenda ũtũre wĩ mũkombori. Ngomenda ũtũre wĩ mũhoi. Ngomenda ũgũre buroti. Ndendaga wake. Endaga wikare ũkĩgiĩkaga nĩgetha ciugo iria ũraria rĩ cigakorwo nĩ iramũkenia mũno kũiga kwaritũhire. Ayo mũtũrĩre rĩ. Ĩno thirikari rĩ. Nona. Tũikarĩire take. Wanyita. Ngomenda ũtũre nyũmba ya ndoro. Nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga. Phyllis Mbuthia no ũroigire. Nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga. Kũheaga ngoro iremithia atĩ niĩ ndingĩhota kũgũra buroti. Gwitũ ndũrĩ wahũronaga buroti. Kaniĩ ndĩũ. Nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga kũhe ngoro yaku iremithia. Gwitũ ona no nĩhotete gũthiĩ Saudi. Rĩu rĩ barothi rĩu niĩ tũbeca twa Saudi no hote kũigithia na ngore buroti. Mũndũ witũ ndwambie na Rosemary haha rĩ ndĩgũgũthikĩrĩria. Akorwo ndũrĩ wathikĩrĩria ũkĩgũra buroti. She will listen to you. Atwanyitana. Ako nĩ ũrenda gwaka kũndũ kũrakũra njikaraga Ruiru constituency nĩtwanyitana na niĩ njikaraga Kamakis mũndũ wĩ thutha wa Kamakis wĩtagwo Mwalimu Farm na actually he barabara ĩrathondekwo mbere ya hau haitũ njikaraga Karũgũrũ harĩa haitũ kona rĩ he bara ĩrathondekwo ya rami na actually nĩ yambĩtio ĩgũthiĩ nginya Mwalimu Farm koguo no to nginya ũgere njĩra ya rũĩ njĩra cigũkorwo cigĩrĩ rĩu andũ aitũ what are you waiting for ndamwarĩrĩria Rosemary ndagagwĩtie makĩria ma deposit ya 100,000. Yes. Nake mũndũ wa cash ũrenda kũrĩha cash aretagia mĩeri 3 ndamwenda gwĩtia mĩeri 3 ona mũndũ oka kwĩre ndĩrenda kũgũra cash na mĩeri 4 just listen to them. We will. Reke makinyanĩrie iroto ciao reke kĩrĩa mũndũ arahoire kĩambie kũruta wĩra nĩtwanyitana mateithie kuma mũkuru-inĩ ũcio wa thĩna nĩgetha mũndũ ũreciragia ndakaoni plot mũndũ ũreciragia kũoni plot nĩ kĩũndũ kĩritũ niĩ tene ndeciragia kũgũra plot na kwĩgwatĩra taito hey you have to struggle very much
Buti gukomberera witi ugure hapana. Kuna ile neema ya wakati huo. Kabisa. Nona wambia kugura mugunda ni hari grace ya ihinda riu. Etho nyithana. Ni hari grace yuka nginya riri uraka. Ukaga kung'ang'ana. Ni hari grace yuka riri uragura buroti ukaga kung'ang'ana. Ni hari grace yuka riri waiga biashara ukaga kung'ang'ana. Thina ni ukorwo hena grace yo igwetereire no ndurenda kwambia. Ko grace nyingi ko cikwamite guku riera-ini cietereire wambie. Ukaiga no tene ni January. Kejeterere February. Riu grace ikamba guikara parking. February. Kejeterere Easter. Ramona the ya kiroho ri ndikiri ndona nie. Ino no gakuyaria. Ni ndi ndona the ya kiroho ni. To karo grades bira ni onete the ya kiroho. Mena Anita Kioni. Ni ndi ndona the ya kiroho andu Ngai. No ni ndona ica ikui ni ngumiona. Uria thiete ni thiete wega muno ni ngumiona. Ndrona. Ni ndi ciragia kwina grace ikirite guku iguru. Cietagirira wambiriria mwako. Grace ya ihinda riu ofuro wega utekung'ang'ana. Ni kuri andu maretigirite muno kuigithia last year tu mareciagi mahota kwambia maremererwo no ni hari grace igwetereire wambie na ndukaga ciana itikaigatwo ni bithi ndugakuama tondu grace ya kugura mugunda ni ya kugura mugunda ndikano rwaigua ciari gicagi makiuga atiriri tamakanie kuma mwana wakwa arikia pombo ndimenya mbeca icio kuria ciathire. Ni ndire ciagia mbeca icio ni gusave kwambia gucisave ciumaga cigatwarwo kuri uria nake wina mwana high school. Ko ni hari grace ya ihinda riu atwanyitana ndo Ngai. What are you waiting for? Turari horo abroti ya 50 by 100 ni njirigire ena title ni inclusive thini wa cost yo turaheana ya 1.1 cash 1.2 million installment. Twabata kweheria ngiri 50 twashiga kando twikurukie deposit handu ha ngiri magana me twika ni ngiri gana rimwe no korwo Ngai arari agubange oguo tubange mwana mwaka muru nigetha wambiririe thabari yo wega tu no korwo ona hii ngiri magana me cia uko inyingi buruthi mutangikira igana Ngai araigwa ihoya riaku ni twikira igana riu ningi mundu wa cash na installment we arie akokwenda kuongerwa wiki igire he miri 6 ongea akokwenda kuongerwa mweri umwe he cash ongea fatane kuri andu ingi twanongerera ihinda ona ugakora mari haihenya gukira ihinda riu ugite ongererwo ni tondu riri Ngai aroraga witikio waku na aroraga wendi waku wondu ungionia Ngai wina wendi wa kindu ni akuheaga ungimuonia ni haritu muno kugura broti ya milioni ni haritu ahura muhuri oguo na nema ni haritu ni haritu mwana itu no ngimona ni hahuthu akwira ni hahuthu by the way ekira muhuri oguo ni twanyitana Grace ndike kuria thiaga iyo ya high school ndaiguaga aciari makiuga nie njetereire mwangu wakwa arikia mbeca icio ndirarutaga cukuru ndecisave ko koraga ng'ombe cithama kuria kungi guthie na high school niguo ndo Ngai ake ni muhe namba yakwa ya thimu nigetha no ngore inbox ngutumire mafu ngutumire video kundu kuu ni kurakwo thoko ni Kiambu County thoko nene muno makiria and the place actually kwina kambuni nyingi muno ciendetie kundu kuu na tawi Rosemary nona thaici ni thinacara etigetie no ngienda gutwarwo site thaa ici tamaka no akuguthukia na ndume ko etaingirite to ni handu hakuhi na ningi kindu giothe ki hakuhi na Eastern Bypass mundu witu. What are you doing? Niki wetereire si uongee na sisi 0798 008 008 ni namba yakwa 0798 008 008 no na regina iga atiriri niguo mami augaga ati niguo iga ndarikia cukuru mamu augaga ogwa arikia cukuru teni ari save mbeca icio ndumenyaga kuri icoka guthie ndumenyaga Grace iyo ninapotea igathi kongi aikoro ni ugiaga mwana utarabangite wa kugia buroti utarabangite niki wacha bwana no karera ni kana kaudira gabangeire ndugure ona buroti utabangeire anza hiyo safari ni nini wewe anza safari na Ngai no akumirikie kana ka utabangeire ri karutaga kuirio goka tondu gathire kararira no ni kaka dia bangeire aka ona ithang'ani arehire thina muno tondu ni anjirite tukinyie hau ni karekaga irio
akaja waikosa that is it ona bruti otabangeire tariu eno tego wibangire otego kimenya ne nguka ndukumibangire riu ri si ufanye hivyo ama ni aje Ni hivyo tu. yes ndukumibangire na waigua ne ngiriga na mundu aramba kuigirira na we nacio anza safari urare ocitumite wambiririe safari yo nake Ngai no ekuingirira tondu ni arona ni wanoga uikara utari buroti ni wanoga uikara utari na gwaku atara Ngai ndimwire atumia aria maranjindorera ndukuiga ati ndugwaka ati tondu ina muthuri akira ciana ciaku muthuri akigoka komborithio muthigo wake period na kana no ukimiendioka tondu no eka karohoke kakoma kange kera mundu atiriri twaitaina muthuri uragira guku No yakora na plan B. Tito aithaina muthuri ni uragira kuria tundira gwakwa Kana kamera atiriri we niwe muhuthu ni oke ni gwakwa. bana no so 0798008008 ya screen ine 0798008008 kana ya Rosemary 0710 55 08 94. Good. Anita Keruga, dear God, remember me this year. I want to own a plot this year. I'm tired of waiting. Very good. Very good. Get tired. Noga ne gweterera, noga ne gwikara utari na gwaku, noga ne gwikara utari na buroti, noga kuhe ngoro yaku iremithia, mire ne kuhota na ne ko ni buroti ino. Twanyithana. Tikana gatari gabangire. Ni Gladys Maina na gatiagaga irio na gatiagaga bithi. Yo imire kutugatiari gabangire. Wewe. No nginya twitikie na twitikie Ngai ni eguturathima na indo iria turenda. Let me tell you. Ndigwiciria ni ndambia ga project ngaremererwo. Hega project ndambirie December. Oni urona ha. Takambirie December. Ndiari na mbeca. But I told myself daga kwambia ri nisipoanza sitapata pesa. Twanyithana. Yeah. Modeli atiriri he project ndambia na ndire na mbeca. No ndoiga no nginya nyambia tondu ndikwenda mwaka uyu thire itambitie. Project yo ndirahingura turame launch mwisho wa mweri uyu. Wow. Turame launch mwisho wa mweri uyu project yo na nijo ni ukona to ni gaikoro online. I didn't have money but I had to start. Yes. Listen. Talking your corona besa hau. But you have to start. Yeah. Enewe ni ngombaga ngambia undu. Ni ngombaga mundu. Wetanjikiria kiriga na hau. Ngambiriria. Ngacoka ngona cia kumucokeria na cia guthie na mbere. That is how God works. Aroraga witikio waku. You have to start. Ndonyitha. You have to start. This guy can convince you to leave your child to him. Wamenyekana we. Okay, Jenja. No, that way example yakwa. I started a certain business on December. I didn't have money, but I had to start. Na Mr. Maina no akwire. Ni ndiye na beja, but I had to start. Na ni hari grace ya wabio do. Yeah. Toni na ninjeteketie nikianza lazima Mungu aingilie. Na niwe goka he Ngai conditions. Mwathani ukuingirira. Ona tiga uguo unjirigithagia ria ringi. Haha no nginya wingirire. Nake riu ndenda gukugwithia. No nginya kuonithie by the way ri. Ndiko hana uguo eciragia no nyingirire. Ukamuona ho. Ukagukara ucini ukaigu niki areka wira-ini waku. Karaiguire. Karaiguire. Turiri. Ungiaga kuonia Ngai ni urenda undu ona akorwo kindu kiu ni akuigeire akiigaga o hau nginya ogetia because ndangikuhe indo ciothe no si hau niwe witie andu Ngai tugathie matu-ini nyonaga ni kuona nyonaga ta tugathie matu-ini ukoni indo iria mama waregire gwetia wambie kwirira nyumbere yari yakwa irunda wo ina ndona milioni bote tari nyingi ukone na ni ungiacionire tondu wendaga tu orote Ngai aheane grace we orota we huu ni mwaka waku orota ndidarekire message yakwa ya 31st ndidacereirwo
Urabatara kuorota. You point. Ngai aingirire. Yeah. Waga kuorota iguikara hau. Iho wa kuorota iguikara hau. Nuona waga kometia. Ndekuneo mundu ungi tondu kindu giaku gitingicenjanio kinengerwo mundu ungi giguikara hau. Nuona buroti no waga kumigura. Iguikara hau. Ngai ni arimenyaga we ni batie kugia buroti mwalimu bam no waragire kugura na ndikumeneana iguikara hau no yaku. Haya. Jinjaja. Aku idungolejo. Tigala jinja. No gija tuokere witikia. Uguo niguo ndekire Juja ona itarihite ukijetera konza ningi itarikitie ubaro na maripwani. By the way Jida aingirije Juja ngimwitira konza acoka arekora maripwani na maripwani arekoria ngatika ni ithatu. Guy. Na Regina ona goko. Goko ni ukuingira. Regina. Goko ni ukuingira. Imagine utaingia. Tari ndagweteire Juja. Farafara ya kumathi. Guthie Juja farm. Guthie Juja athi. Ni ramirekirwo. As we speak. Ni ramirekirwo. Tutio ni gekirwo rami. Regina. Gwakure thiaga. Thaisi turamera mwarimu farm kwena Greater Eastern Bypass. Exactly. Na ne yambiririe haria kona kamakis. Mwendaga atia andu Ngai. Regina. Nuona haha. Akowe na ngiri 100 horote wingire. Na ko ni urajigua. Ciugo ici ni nju ni ugacirorera. Video ni ukamirorera December. Tondu Ngai ni egukinyia December. Ni ukamirorera December. Na wakorwo tanogete ni kwiheire mithia. Maga guku no karirikana ciugo ciakwa. Orota Wangui ndungurecho ri uria ndimuonetie marindi no Ngai mwega. No tareke ndimwire andu aingi ici ni ngoragwo ground na tondu muthakaga I'm an investor as well. Yeah, kabisa. I'm an investor as well. Na ni nguraga. So ndikwira uhoro wa Ngindu, just listen to me. Because you never know. It's a step of faith. By the way, no ifarothi ona nie ngiambiriria Amani Gardens. Ni ndathire ngira Ngai. Haha niho ndirenda kugura. Na ndire na mbia icio ciothe ndiretio. No ndi na ici. Na icio ingi ni njiu ni ukuhe. Yes. Tondu no amwitikirie ingirire kiundu kiu urenda. No ana akon ni urenda buroti ici turendia. Ira Ngai aingirire kiundu kiu urenda. Wone ginya deposit yo gukumira o kiundu. Oigwa ngirigana ni cionekana na no wambiriria. Please, can I have about 10 people? Tungitikanĩria ati after girisho igana ri ni ugu flow. Yes. Tondu grace ya kugura kia kiu ni ndekererie. Riu we niwe uingire o flow. Nitwanyitana. Mwaka uyu ri how will you be fruitful without trying? By the way. Okay, you are now claiming this is my year. This is my year. This is my fruitful year of expansion. This is my year of expansion. How will you expand if you don't try? By the way, how will you? How? Tariu ne tuthoma maandiko tukitwa ati ni kuhonagwo. Ungimenya ati ni kuhonagwo tarwarite. Yeah. Koguo warwara ubatie kumenya ni kuhonagwo. Ona ndarwara ona hinyiririkite oguo ni ngucoka ringi. Yeah. Ndonyitana. So ino ni buroti irendio mbeca icio wana yo kahuthia Ngai waku ukamuonithia ndungihota nie baba iyo ina goro ndingihota. Okay, koguo ri ndumiriri ri aheagwo andu angi tibe na wari kanitha-ini o kuu. Koguo Ngai arekereirie ndumiriri yo wiku ucoke umuonithie ndungihota. Sometimes ni ithue tugiragia Ngai eke. Yeah. Through ciugo citu cia kanua na through kwaga witikio muigano. Yeah. Eunice Maina. Eunice Masharia. Raiga tajethera plot ya 200k September nidiratwara my daughter university. No problem, nitakutafutia Eunice. Ugetura ugaga ni ugeka undu ndugeka mbiriria. Very good. Kugwa ko ni wendaga buroti ya gwaka eno yokire ambiriria. Ndonyithana. Bari ageka. Na umbi wa Njiro. Riu ri andu Ngai tutigukirie cuyo hau. Heana namba yaku ya thimu, heane yakwa, mutukore inbox, tubangane. Yeah.
Maya namba 0710 55 08 94. Rege 0710 55 08 94. Yako ni 0798 008 008 0798 008. Tukurikiria hau. God bless you so much. Nijo heana video ina producer. Yeah. Mirorerei. Onokoro ina information ya bei tofauti, bei yo twanirira haha, neyo revised na neyo tugukuhe nayo ya 1.1 cash, 1.2 installment, deposit girigana rimwe na we mwitikirie kwiyaria ihinda ria kurikia kuriha mbeca icio. Sawa sawa, uyu ni mwaka mweru, no nginya twake, no nginya tugure buroti na no nginya tutonge. In Jesus name. Amen. Bye bye. Bye. God bless you so much. Murori wa Barothi wa Thayo TV, ndire wiki ndina nyarari ya rangi muiro. Mweru kana ni muiro? Ni mweru. Ni chocolate. Retia kwa ni mweru. Ni medium size. Okay, ni urakuhiriria kweruha ungikira makeup wega. No weruhe by the way. Kuri ona mwihoko. Kwa niendelea kuoga kabisa. Nikindo ndio ni nginya imwana ni iria kira mikorogo. Eni. Riu ko uguo ri kwina mwihoko ati mundu wothe no weruhe. Karibu sana hapa. Thank you. Guku ni Mwalimu Farm. Yes. Ndeciria ngurehe tondu no ndumagira muno. Na ndiona wina mundu uragutwara outing muno. Koguo ri kaba ngurehete migunda-ini nyona ni kuragwaka muno gukira na guku matuka-ini. Baya bata ni wone tiri. Ni ndona tiri ndaiganira. Na handu mamenye atiriri, eko mwiritu waku no na bibi kana mundu waku ndendete kumagara muno. Toko wenda tiri. Mutware tiri ni muno. Try something new. That is it. Na gutiri uthoire gatiri. No uthoire gatiri. One kare ciringi. Ni kare ciringi. Ona ndakurugamio bara-ini ari ingiriro. Kana ngutware wone gate. Nie ndingie mind tandwara. Ukanguonie gate. Haria nginya ha matege uguo tukionaga. Ati thina. Ona he kirori kirahetuka haria i. Ndu no wiciri gutire bara. Kiri ari. Ndu gitirakiomboka. Gitirakiomboka. Gitiromboka. Na kiena mahiga. Gibara na ndu. Wakiona. Na ukiagera ri. Ndiriona hena mundu raka hau. Hena mundu raka hau. Ha naho ri. Mundu igite nguku. Aya. Urona haha. Iria ni nguku. No na hau kiriri hari ungi uraka na ungi wakite na matangi ma mai. Anyi to rocio. Urakura muno gwaka. Tukuma nguonie riri. Gate. Nguonie gate. Oka. Ndio ukiona. Ndona. Welcome to Amani Garden. Amani na githungu niki? Thayo. Thagio. Oh my goodness. Atayo video. Tengo kauka. Kavia. Kauka. Leo ri. Oka. Ndio ndio geti. Ndio ligiriro. Hapo mtu edit. Wewe hakuna kitu cha edit. Wewe edit tira edit. Tondu nä wega må ndå akoya original. Nä cio kwa edit video ciothe rora haha. Ĩno rori nĩ arakara nĩ acoka. Rĩu rĩ. Nĩ rĩo rĩingĩrĩro. Ĩno nĩ gate. Yandĩkĩtwo Thayo Gardens. Tondũ wakiuga Amani nĩ Gĩthweri. Haya. Rĩu nĩ Gĩthũngũ. Rĩu rĩ, ũngĩrora nĩ tũirigĩte. Yes. You see? No nĩ tũirigĩte wega. Yes, it's our Tũgacoka rĩrĩ. Rĩu ona njirani ũyũ tũramũtemeire nginya bara. Tondũ rĩu ndangĩgera kũndũ kũngĩ. Na ndaikia ritho geka mũgũnda wake rĩ, nĩ ta wĩna mbembe. Ndikana nĩ ũraikia ritho. Wĩna mbembe nginya marigũ. Kũndũ kwĩna mbembe, kwĩna marigũ. Ona ndarũthĩrĩria ndĩrona ta kwĩna plums. Ndũĩ nĩ December? Plums igũraga December. Angana matunda ina. Nĩ twĩmũcerera. Na ningĩ mũciĩ nĩ kĩoro no kwĩna kĩoro. Kwĩna kĩoro na kwĩna nginya maĩ. That is it. Ũka rĩu nguonie bacon. Ndũĩ no wĩcirie atĩ nditinangĩtie. Ici. Na bacon hingo ciothe andũ magakorwo me keen. Wona mwana ũyũ wandĩkĩtwo bara, ũga confirm ka hau rũgamĩte nĩ bara. Nĩ bara na. Tondũ hako handĩkĩtwo road, no haha rũgamĩte ti bara. Na ĩno nĩ plot number 1. Nĩguo? Na ĩno nĩ thiu. Karĩ tũingĩre thĩinĩ. Uga ndĩenda gũtwara airport. Ndũrĩ wandwara airport. Na no wega rĩu ũkĩmĩone tondũ rĩrĩ.
no itanamba gukuingiri gukuonia airport ri bruti ici ni cia size ya 50 by 100 Okay. twanyitana guku gwitagwo Mwalimu Farm na Mwalimu Farm Kiambu County Ruiru constituency Ruiru East Gatong'ora ward. Okay. Ona umuthi uyu ingiro ndikoime haha haria njikaraga ni Gatong'ora ward. Okay. Wanyita koguo ona ingiro thuranire guku na haria njikaraga Ni the same. guthura MCA umwe. Wanyita okay, no ndimui MCA kindu na Ginya MP? Ndio MP ni njui ni ta ukingara. Governor. Governor ni wa Matangi. Perfect. No riu ngeroga kuma haha guthie county ya Nairobi ri ni ndeka ithatu. Ithatu tu. Okay. Nigetha ngore Usakaja. Tondu haria turikiirie Karamiri twaingira haha ri kuma hau guka hane ndeka 3 to 5 minutes depending na speed yaku. Ndakoto ni njui ngari we ya goro no ithia kahora. Iyo niyo difference. Tako thina ni ndereba. Well, ona thina ti ndereba sawa. Ina ni skills. Riu ri ngukuheaga information ya kundu guku he thoko iraku haha Kienda nene muno makiria ni county government ya Kiambu iria gukorwo igicavu andu a Rwai, Kamuru, Joska, Mara na Kantafu. Nitwanyitana nginyagia hau sawa. Ndi sawa kabisa. Wina kiuria? Ndina kiuria. Riu ndaheo taito ya guku ikwandikwo Ruiru East. Atiriri taito ya guku ikwandikwo Ruiru East. Wow. Tondu guku ni Ruiru East Block. Twanyitana wega kabisa. Ruiru East Block. Sawa. No riu o tuthiete na Gatong'ora ward ri iriaga icenjetie tondu guku ni Ruiru East area ngika Makis. Ku kwandikagwo tondu gukiandikwo Q something Q block something sheet 2. Okay. Ndio kufundithio horo igi sheet 1 na sheet 2. Twanyitana kabisa. Nayo hakuä kå njå nginya thika rå ndiä road number what nä nä barabara nä irä namba do you know that tarä u thika rå ndikana ko 13 you need to know that nä kå rä mabarabara nä marä namba coding icio na å ngä thiä bå rå ri å ngä coding icio nä cigå teithagia kå menya harä å rä ona å ngä thiä Google map inä nä ciandä te A13 A103 no icio ndä kå he må thenya å ngä ari horo wa broti broti ici ciä na bara ä no ingä rä ire hangä-inä igathiä nginya harä må ico ciä na bara ä mo tå må gå nda å ti må nene nä cia 50 by 100 in size tå rendia mirioni 1,240,000 ä yo nä installment å rä hena mä eri igana mirioni 1,240,000 å rä hena mä eri igana haya kana cash mirioni 1,000,000 rä a we nduthikirerie ndiramenya ura cirio horo wa ofa ni ndikire hau riu thina ni tondu nduthi we ritwa ria riri mundu amba uthikira aco akoria kiuria nigetha uria atiriri ofa hau ni ho nyuma ndari kiuranga njo uguo niguo arutu aingi maguire mekaga matiathigagiria arimu tuona mwarimu tarahitia no mwarimu sawa ni aramenya lesson iyo wengi ni gathomithio horo wa ofa na ni ndi lesson 2 thigiriria haya riu ri nayo cash ri ni mirioni 1,240,000 nä twanyitana cio nä må ndå wa cash na mä eri igana ĩtatũ no nä tondå wa Black November nona rä u kå rå gä te mbere ya lesson yuma gä kiuma double lesson wathiä lesson 2 rä u nä å ndå wa ofa rä nä tå reheretie 50,000 nä getha å yå rarä ha 1,240,000 rä oke 1,190,000 na kä rorä 1,190,000 rä oke 1,140,000 nä getha tå korwo tå må tumberetie no matikariganä rwo Black November nä gå thire ĩrathira maå ndå maya matikorwo mekuo gå tå ra nä gå thire ĩreka atä ĩrathira må ndå å renda aigä rä re deposit tå retagia merä no thä inä wa Black November tå retie 100,000 nä twanyitana haya må ndå å renda kå gå ra kå ndå gå kå rä akä å ka gwä ka atä ngorie kä å rio nani he må ndå å ngä å ka gå kå wa mbere no ake må ciä ta å yå wä haha njirani må ciä må thaka takä wa kerä no oke gå kå å ngä rora kaäria gaka no uke na wake ka private school gaku taka kindergarten executive kindergarten for the babies iyo ni biashara ĩngĩ mũndũ angĩka na gũkũ Mwalimu Farm wa gatatu no uke gũkũ ũhingũre ta kahoteri weke ho kahoteri ka modern tondu hoteri iria ci gũkũ
ti cia modern. Ĩĩ. Ta rĩu kũu ũranjĩra nĩ ũkũndwara itoĩ-inĩ kũu ũrandwara. Kuonia airport. Kwĩna airport ndĩraigua. Koguo ingĩũka haha njake kahoteri gakwa na tu Airbnb. Nona ngũkorwo ndĩ mbere ta kĩ. Oh yes, ngobia biũ no saba. No, wahota gũka ningĩ gũkũ, wake ta ka residential ka kanyumba ka residential. Ta gaka. Ta gaka. Gathaka reke nguire. No, reke gathaka hau ũguo. Rĩu no ko nĩ mũndũ mũtongu. To nyumba iria rĩ. Ati nyumba ya ngĩa. Ti nyumba ya ngĩa. Na harĩ na ĩngĩ harĩa mbere. Tikana mĩona. Ka mansion ũguo. That is it exactly. Na to icio nyumba nĩ nyingĩ. Ciarĩte raini gũkũ. Rĩu rĩ na ndikanona njĩra-inĩ arĩmĩte mbembe. Koguo rĩ before wakĩte rĩ no ambe ũrĩe mbembe mũndũ witũ. Ĩni ta rĩu aya magũrĩte rĩ matiambe mahagĩke mbembe gũkũ. Rĩu mationa nĩ kũraura. That is it. Mahagĩke mbembe. Na mahande ona mĩtĩ kũu thĩinĩ. That is it. By the time maroka gwaka nĩ gũgũkorwo kũgrowĩte na gũkorwo very green. Among many other things that you can do here. No wake cukuru. No wake modern hotel. Mũciĩ wa gũikara. Or anything else. Kĩrĩa ũngĩenda gwaka gũkũ. Bata nĩ ũikare ũkĩmenyaga thoko ĩrĩa nene mũno makĩria. Ya area no ĩrĩ haha kenda. It's like 5 minutes drive. That is it. Takatha tũmahe namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gwĩtia mabuĩ. Na nĩ wega tũmere mũgũnda ũyũ kana project ĩno ĩna title deed na nĩ tayari. Ĩretwo Amani Gardens Phase 1. Sawa sawa. Namba yako ya thimũ nĩ 0798008008. That is 0798008008 kana 0710 550895. Cokera rĩngĩ 0710 550894. Na thogora ũcio twakũhe nĩ inclusive of title deed. Ndũrĩ kĩndũ ũgetio kũrehwo mũgũnda nĩ free na nĩyo mũthenya. Na title deed warĩkia kũrĩha within 60 working days tũgakũhe title deed yaku ũkaigĩrĩra project ĩyo ĩngĩ tũkũhingũra very soon. Tũthiĩ nguonie rĩrĩ twambe tũkĩrĩre barabara ĩno nĩgetha ahotha gũtiria barabara ĩno nĩ AI. Theci ĩno nĩ AI ti bara. Mũrango igua nĩ bara. Mĩtĩ nĩ twahandĩte andũ a Ngai. Twahandĩte nĩkĩ? What happened to the clear? Nĩ kĩndũ gĩtagwo soil erosion. Okay. Soil erosion. And na ndĩrona beacons ciĩ guothe. Ũngĩrora beacons rĩ ici iroka igĩkwĩra mwana ũyũ nĩ road. All this. So gũkũ tũrĩ nĩ barabara. Rĩu rĩ ndĩrĩ ũkũigua ndege. Gũkũ nĩ ma airport troka kũra. Ndege ĩno rĩ ĩno ta monie ndege ĩno. Nona ndege ĩno yakorwo yoima haha. Haha tũrĩ. Yatua tũkĩmĩonaga. Yakorwo yoima haha. Anyway, ndege ĩyo yumĩte kũrĩa Jomo Kenyatta International Airport. Andũ makao itũra rĩ mena bahati mũno tondũ ndege cigeragwo haha nĩ macionaga wega. Thonyithana. Rĩu ndege ici ũrona haha rĩ ĩno ti airport. Ĩno nĩ mũkawa wa kifahari. Ũrathundũka handũ haha tondũ ũngĩona handũ hena ndege ithano rĩ na ti ndege ngũrũ nĩ ndege ironeka ciĩna riri rĩ na ndeciria na imwe ciacio nĩ thondeke thĩinĩ ũrĩa mũndũ arĩikara kuo akarĩra kuo na nĩ ndege theru koguo na njĩra nguhĩ nĩ mũkawa wa kĩrĩu. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkwĩra gũkũ rĩ gũkũ ti kũndũ gwa kawaida nĩ kũndũ gũgũkũra na njĩra nene na handũ mamenye tondũ ndarũthĩrĩria like 2 kilometers from here ni ukona kwina wikaro munene muno by the way ndikana wa noti no kaeria gaka gatari gake nyumba nyingi 2 kilo actually ndo ukinya kilomita 2 to unaona haha haria hena nyumba nyingi ugora kuma haria guthi uguo gucoka na kuu guothe ne gwake so no wega twiri andu atiriri ona guku turi party nyingi ni iria nyendie cienderio andu ingi muno turi kwina kambuni nyingi muno irendia guku andu acio mangingira umuthe mambie gwaka including you muragura guku Njuga muda kĩ baruthi nĩ gwake handũ hawe aragũra ũke wake arĩa angĩ moragia imahera nĩ mane gwake mũkorwo majirani what is it rĩu koguo ngwĩci nĩ wakĩona hau harĩ na jirani ũkĩre hau kĩenda na nĩ gũkwĩrĩte ona ake arĩmaga ngũkũ among other people ũngĩkĩra haha rĩ raini ya thitima ĩgereire harĩa ona ngũciria ũngĩrora wega no one gĩkĩngĩ ũngĩikia ritho wega nĩ ũkuona gĩkĩngĩ gĩkĩrire na hau kaeria kau twana thiũrũrũka nawe rĩ no ni na kũrĩa gakĩtwo and of course thoko ĩkĩrĩ na hau kĩanda
That is it. Na maĩ ndĩrakiona jirani ena maĩ haha mambo aho. That is it. No kũgucia nginya site. Exactly. Na ningĩ ũingĩ wa andũ woka rĩ maĩ nĩ megũkinya gũkũ. It is so easy tondũ angĩkorwo niĩ kũrĩa ndĩ gatongora hodi na ndĩna maĩ ma baibo rĩ. That means ũingĩ wa andũ woka rĩ ona thitima ĩno ndĩkĩagĩte gũkinya haha na ĩragucio just kĩndũ 500 meters gũka haha. Kĩũria. Mũngĩgĩũka ndĩgũgĩũka. Kĩũria. Ndaka gũkũ ĩ. Security yako ihana atia? Atiriri. Ukiamba kũũria ũhoro wa gũthoma tondũ rĩu nĩ wamenya security ĩrabatara yambĩrĩrie na ciana cigĩthiĩ cukuru tondũ rĩrĩ harĩa cukuru ĩrĩ niho borithi ĩrĩ kũngĩ mwana agĩthiĩ cukuru rĩ ndarĩ na wasiwasi borithi ĩrĩ o hau na kuma haha gũthiĩ borithi in fact ungĩre mũndũ ndagũtwara borithi ona no amake mũno twegũthima kuru nĩ wanyita tondũ harĩa mwana egũthiĩ cukuru niho borithi ĩrĩ koguo gũtwara mũndũ borithi gũkũ ona ũngiuga mbu nĩ ndete kuo as no ndacokia kĩũria gĩaku rĩu rĩ ĩno nĩyo Amani Gardens phase 1 courtesy of kambuni ĩrĩkũ Site Point Properties Limited. Yes. Rungu rwa CEO Rosemary na tucokerie ngatho arĩa othe marĩkĩtie kũingĩra kũndũ gũkũ na tũmere atĩ Black November nĩ gũthira ĩrathira. Tigarĩte thikũ icio. That is tigarĩte thikũ ithano by the Black November. So angĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra gũkũ no enjoy offer ya Black November. Please o rĩu tena twarĩrie kwa tukĩra 0798 008 008 0798 008 kana 0710 55 08 94. All right. Kana muke mutucerere ofisini itu Kiambu Road, Runda Mall, first floor. Okay. Wakinya hau ona no urie soja Site Point eko bagukurehe nginya office. Rũũ soja nĩ kũrĩ kwa Rosemary, right? Site Point kwa Rosemary. Yes. Bagukurehe nginya office. That is good. Geti nĩ weria nĩ kũirige kwĩna njirani ndiũĩ nĩkĩ gũkũ gũtarĩ na rĩu kĩrĩa we ũkũrehe na njirani ahandĩte nginya marigũ na mbembe koguo no ngĩũka ndũkwaga mũtungo eni koguo mũndũ ũrenda kũigithia Kiambu County this is the time gũkũ mĩgũnda nĩ kũhaica ĩrahaica we tũinũke no handũ gwatuka tũthiĩ ndĩndũkuona rĩu nĩ kumĩra rĩu tũthiĩ nduma ndĩgatukore rĩu mwĩroreri ũguo nĩguo riumagĩra narĩkia kũingĩra gũkũ the very nice place na karĩara kau rĩ mbura yoka yacemia yaumagara rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩ cama mũno to gĩikara gwaku ũmenyage ũroima gwaku nĩ kuma hĩndĩ ya covid maũndũ nĩ macenjirie mũno na andũ aingĩ makĩmenya gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwaka na tũtiragũteng'eria warĩkia kũigĩrĩra deposit rĩ we ndũigĩrĩre deposit ĩyo warĩkia kũigĩrĩra rĩ twambĩrĩrio kahora ũmwe ũgaikia kĩndũ ũgaikia ngiri igana ũgaikia na waigua nĩ ũraremererwo handũ kahũrĩra CEO mweri wanga nĩ ngũcererwo hanini CEO ndĩrarĩa ona igego last week nĩ gũtũma ikinũ ĩngĩ tugakwĩra no sawa mũndũ nĩ kwĩyaria exactly bora nĩ waigĩrĩra na buroti ũka identify ũma nĩ atĩ tũrenda ũke gũkũ na ndũrĩ na excuse yo yothe ũngĩtũhe ya gũikara Kiambu tondũ othe marenda Kiambu no andũ aingĩ makiuga atĩ Kiambu gwĩ kũndũ gũtarĩ na goro kwega maiguaga Kiambu makora that is it koguo rĩ nĩ ũru mũno ũiguage Kiambu ũgeci kwĩ goro tũrakũrehe Kiambu County kũndũ gũtarĩ na goro kana tiguo tũkwaria bye